Riri ndereti ya ugiteri wa uria urari munini wa President Rigathi wa Gachagua ithiete na mbere na kugia ciuria nyingi. Riu atongoria athure na aria mamunyitaga mbaru ni matetetie thirikari makiuga ati kiria Gachagua akoretwo agitungio ni njama ya kumuhaura na ni ugwati. Makiaria mwena wa Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, atongoria kaunti-ini ino na aria manyitaga Gachagua mbaru maugite ati mutongoria wa gikiro gia Gachagua ndagirire kuimwa ugiteri. Ngenda kuga ni wigiririki wa thirikari wa ku make sure Rigathi wa Gachagua ule second deputy president eno ugiteri wa kuigana na muturire wake utimba bateke-ini. No gutingetuika kundu athie agatumiro nyanake, athie kunge agatumiro nyanake, na ni riu Kirinyaga ithui bingo ciothe Rigathi wa Gachagua ari uka guku ithui tubana andu ma Kirinyaga turinde kumugitira kundu kuriku. Maugite ati Gachagua akoretwo atungateire bururi wa Kenya na koguo kuheo giteri ni undu wa bata atakwagagio ni mundu o wothe. Ni mahitia manene muno kuona ati nginya agithie kanitha no tumaga mikora kanitha surely kanitha wa Ngai kundu gwa thayo kundu gwa kuhoya ari kwathie kanitha ari kwathie Nyanza region acaria arata ari kwathie Coast region acaria arata ari kwathie Western region acaria arata. Atongoria maugite ati maita maria munini wa president wa hau kabere akoretwo akiagagio ni kionereria gia kunyamario ni thirikari iria we ateithiriirie gwetha. Akibangirwo na guku Mweki, akibangirwo Mathiko Rimuru, akibangirwo okundu arathi, akabangirwo guns mathi makamutandike. No ithu turamera ithu na mwengatire rigiji kuria mbunge mukimwengata senate no ithu andu ma Kenya na Kirinyaga twaigire rigiji ngoroni citu ni ukweria masikweri. Makinyiririe ati Gachagua akorwo akiruguria kiama kieru mweri-ini ukite undu uria utanyitwo ukorwo ukigarura mathabu ma kiuteti undu uria Gachagua akindirite. Maritio hindi igongona ria kuruguria mubango wa Tupange Kesho na uria ukoragwo rungu rwa kigina kia GAF guku mubunge mutumia Njeri Maina agithie na mbere na guthingata thirikari kwaga gucerithiria kigina giki. JCS wito wa Treasury John Mbadi ni undu makirehirwo thirikari-ini gugituika ni mo experts mbeca cia GAF na NGCDF citigaceragirwo ni undu mbeca icio ciukaga directly kuri Wanjiku. Andu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku.